Ndio hiyo sasa. Thikũ 60 cia ũtungata wa kamĩtĩ ya ũiguano igĩtirũka, amemba nĩ marũgĩte ngerwa ya kĩũria kĩrĩa megũkinyanĩria wĩra wao thutha wa kũiguanĩra atĩ ũtungata wao ũgũkindĩrwo nĩ mbunge na metĩkĩrie andũ na honge ingĩ nja wa mbunge gwathĩrĩria njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra kũhinyia wĩra wao. After deliberations on the three options we had, which were purely parliamentary and extra parliamentary, we came up with in between a hybrid of the two. A hybrid of the two means this, that these talks will be both parliamentary and extra parliamentary. We have done the notification to the two speakers, and in that notification, which we'll share with you, we have requested them to issue a communication from the chair about the two committees, even during the recess of parliament. Amemba kamĩtĩ ĩno metĩkanĩirie atĩ ndereti ya kũihũria iturwa cia komishona a komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ya bata na ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩtetheirwo kĩhonia ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, noguo nĩ kuga atĩ kamĩtĩ ya kũihũria iturwa ici ĩrĩa yehĩtithirio na ĩkĩũria a Kenya arĩa marenda wĩra wa komishona a IEBC matũme mahoya mao waya kwamba kũrũgama, mũrũgamo ũrĩa ũhiũkĩtio nĩ amemba hakuhĩ othe a kamĩtĩ ĩno. The IEBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. Sincerely, in a week or two, we should be able to say this is what, as a committee, we feel should be done, because the country cannot stay for long without a functioning IEBC. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa ndereti ya ũtongoria wa IEBC na bata wa kũrũnga mũtaratara wa ithurano, kamĩtĩ ĩno yũmbĩte kamĩtĩ nini ya andũ 6 gũthũrima mendekithia marĩa matemanĩtio gũkinyĩria rĩu, arĩa nĩ Hilary Sigei, Edwin Sifuna, Boni Khalwale, Millie Odhiambo, Enoch Wambua na Ekomas Mutuse. Sawa. Kamĩtĩ ĩno nyitĩrĩire atĩ ndĩgũcenjia mũrũgamo wayo wa gũthinga ũhotekeku wa gũcenjia maũndũ marĩa ĩkũiguithanĩria. Arũgamĩrĩri ayo makiuga atĩ wĩra wao ũgakorwo ũrĩ wa tũhũ angĩkorwo maũndũ marĩa mekũhĩtũkia na mwario mwe nĩ makahingũrĩrwo dirisha ya gũcirĩrĩrwo na rĩngĩ macambicũrwo. The consensus must be ring-fenced, and if it is not ring-fenced, then you do not need political negotiation. You would easily just go to parliament or outside of parliament. Ona makĩnyitagĩrĩra atĩ thikũ 60 nĩ njiganu gũithĩrania wĩra wao, amemba a kamĩtĩ ya ũiguano mongereire atĩ mangĩgabatara kuongerera ihinda rĩu no ihoya rĩu magaikia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.